Ngatho Ngai tucokie ngatho tukwenda kwambararia ritwa rĩaku Mwathani mĩaraho ĩno ya rũmũthĩ tondu wa gũikara tumenyeire kuma rũcinĩ na tukire ikaro gĩkĩ Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ kiugo twaheo na rĩu Ngai thitũ iragĩikare gĩgĩteithagia ngoro citũ ona ngoro cia ciana ici ciatigwo gĩikaro gĩkĩ na arĩa metainwo nao Mwathani na nĩgetha magĩe na hinya wa gũgweterera o ta ũrĩa mĩrĩ araikaraga gũkwĩra wĩ mwagĩrĩru na rĩu Mwathani tũrĩ na kĩndũ kĩrĩa twaruta kĩnini thĩinĩ wa mĩhuko itũ kĩra Ngai itũ gũkĩrathima na nĩgetha wĩra ũrĩa gĩkũruta kĩrute wĩra ũngĩgocithia nĩkĩo tũkwenda kwĩrekeria guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa tũra Jesũ Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Amen. Nĩ wega ndamũgeithia inyuothe rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani mũrĩega. Mwathani arogocwo tukumi Yesu Kristo marĩtwa njĩtagwo ũguo merwo Charles Maina wa Gĩcĩgĩ na ndoka haha nĩgetha njokie ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Njuge mbere nĩ njokie ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũkinyia hau tũkinyĩte. Ndĩmwĩre nĩ wega nĩ tondũ maũndũ manaharĩrio na makaga kũhinga no witũ nĩ atũmĩte ũhinge. Ngatho icio ingĩ nĩ kũrĩ kanitha nĩ tondũ kanitha nĩ tuonetie wendo mũnene mũno na kuma mũthenya ũrĩa ũndũ wahanĩkire nĩ makoretwo marĩ hamwe na family ĩno. Ndari ugo tondũ witness ndirarĩ gũkũ mũthenya ũngĩ na ndirakora marĩ gũkũ matũnyitĩrĩire na njĩra nene. Njokerie ngatho andũ a itũra rĩrĩ ndĩmĩre nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ tuonete wendo wanyu na ũkahehenja ngoro citũ nĩ tondũ ti ũndũ wa kawaida gũkoraga mũciĩ ta ũyũ ũiyũrĩte andũ rĩrĩa kwĩna maũndũ. Nĩ ũkoraga mĩciĩ ĩngĩ ndĩrĩ na andũ no kũronanirie wega atĩ mami witũ nĩ arethondekeire njĩra yake njega na akeyũmbanĩra kũrĩ itũra rĩrĩ rĩake. Tuge nĩ wega mũno kũrĩ we na Ngai arathime andũ a itũra rĩrĩ. Nĩ mũtwĩkĩte wega nĩ gũtũnyitĩrĩra tondũ no twende kuge nĩ wega kũrĩ o. Ngai amarathime amatũrie na amatũrie na wendo ũcio mũnene. Ngatho icio ingĩ nacio njokerie andũ aitũ a family itũ harĩa yothe yarũma family ciothe nĩ tũkenetio nĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa wendo wanyu. Gĩa kũnyua nĩ twagũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa wega waku Mwathani. Nĩ twĩkĩte wega Ngai witũ kuma rĩrĩa tũkĩrire kuma rĩrĩa tũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ maũndũ maingĩ twĩkĩte na nĩ tũhetwo kiugo gĩaku. Na rĩu Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ tũrĩ na kĩndũ kĩngĩ tũharĩrĩirie kĩrĩa kĩrĩ gĩa kũguna mĩrĩ ĩno ũtũhete Ngai wa kĩrĩkanĩro na nĩgetha ĩgĩe na hinya wa kũruta mawĩra ma gũkũ thĩ ona mawĩra maku ithe witũ Ngai. Nĩ tondũ kĩndũ o gĩothe nĩ gĩtheragio nĩ mahoya nĩkĩo nĩ tũkwenda gũtherithia kĩu kĩharĩrĩria mũciĩ-inĩ ũyũ Ngai wa matu-inĩ gĩtuĩke gĩtheru tũgĩkĩamũkĩra na gĩtuĩke ũteithio na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ twahoya. Thank you. Okay, twarĩkia haha tondũ tũtigũcoka haha ũguo rĩngĩ. Atungatĩri na athuri a kanitha kũrĩ handũ ha gũthondekwo na harĩa ũguo. Ndĩreciria Faith wĩ gũkũ na ndĩreciria nĩ ũgwĩka ũguo tũrabanganĩte na watumia Women's Guild makũhorera o haha hama-inĩ ĩno. Ũguo nĩguo tũgũikara thutha ũyũ. And the rest kũndũ gũkũ nĩ kwarie mũno na itĩ irĩ kuo nyingĩ. Ũguo mũrĩ o karibu inyuothe iruga-inĩ rĩrĩ nĩ ritũ ithuothe. Ũcio ũramũria and the rest nĩ mũthuri wake ũyũ wĩ haha etagwo wa Njohi. Rĩu family members yũkai nĩgetha tuoe mwĩrĩ. Women's Guild twĩbangaga ti haraihu nĩ harĩ ũguo no tũheo njĩra hau nĩgetha maũndũ mathiĩ magĩrĩte nĩgetha twĩke ũndũ ũcio na ihenya. Okay, family members and the Women's Guild, we join hands together tũrĩkie wĩra ũyũ. Rĩu
Family members, mone akoya mahua, ojogi oe mutharafa, oyogi oe bisha and all that. Where are you? Nego kura, kindly tuharakishe. Guild, unatuifaga gani tuwe? Haria. Wachungaji na wazee wa kanisa tutakuwa mbele, tuweze kwenda pale. Guild, mufage hao. Now, how do you plan? Huh? How do you plan? Aya, nataka mje hapa mbele. John, just come. Aya, family members and Women's Guild pia saidieni pale ama mathi harĩa mateithie family nigetha girũdie negero from this end. Guild, where are you? Just come. Nemon, that side. Okay. Aya, Dimono shim. Aya, kidogo, simameni, kidogo, we have order. Hanini. We have order. Wachungaji tuwe mbele na wazee. Wapewe mwili.
vijana wakaamua hapo. Ciana cia Mary ukai hahande ciana cia Mary ukai Joe and the rest just come. Ciana cia Mary ukai. Right. Now we can have even one gashosh represent the rest so that they may be able to lower the gear as is makiria mamu wao kwa heri na namba waonyeshwe pale ambao watagusa wainame. Aha, wainame tia riri atheru nagusa tu analoa. Aha, thank you. Well, it is well. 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 It is well.